Arĩmi na arĩa nĩ amemba Sacco ya ũtheri kuma Ngariama gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga megwĩkinyĩtie wabici-inĩ cia Sacco ĩno nĩguo kũmenya kũrĩa mbeca ciao ikoretwo igĩtwarwo, kuona mathiĩ bengi gũtirĩ kĩndũ marakora, ũndũ ũtumũrire ngucanio mũcemanio-inĩ ũyũ na kũhinyĩrĩria maabitha borithi kũingĩrĩra. Kũringana na arĩmi aya, matiganĩire na ũrĩa kamĩtĩ yao ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya Sacco ĩno, kuona mathiĩ bengi matirakora mbeca ciao. Ngoka thaa 3 kũgĩra kũ withdraw mbia na ndĩna kinya thĩna wa mwĩrĩ na ndĩmwĩtie mbia cia kinya cia thibitarĩ na kana ka na ndĩna kana gacũcũ gegũthiĩ cukuru. Rĩu ona ndĩrandĩkĩrwo kinya ceki na kinya gũtĩ ceki na gũtĩ mbia na ndĩroka kũ withdraw mbia atĩ nĩguo nyone ciakwa na cia gwĩtethia. Ndakora gũtĩ kĩndũ njokaga o mũthenya, rĩu ndĩna mĩnyethania ona Jumamosi ndarĩ mũku ngĩkora nĩ kũbinge. Arĩmi aya maugĩte ona rĩrĩa marenda ngombo ikoretwo ikĩheo andũ anini, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mone gũtirĩ na ũtheri kuma kũrĩ ũrũgamĩri wa Sacco ĩno. Mbeca citũ icokete kũnengagĩrwo andũ anini, arĩa mangĩ makaga mbeca ona mokĩte maka apply loan. Koguo nĩ tũroria thirikari ĩingĩrĩre akũria maniũ Ngariama matikathiĩ hathara na ũrĩmi wao wa kahũa. Mbia citũ cia saving ĩ kai kũira mũndũ aracebaga nĩguo agetethia nacio. Rĩu mendekithĩtie kamĩtĩ yothe ĩyeherie, ũthuthuria wa mathabu ũtabanio na mbeca cia mũrĩmi icokio, makĩenda thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno. Kĩbingo ũngĩka audit wĩ obici, wagĩrĩirwo ume obici audit ĩkwe. Gũtirĩ obici, you are not supposed to be there. Mathabu nĩ mekwe gũkũ Kabora, kamĩtĩ te wabici, kamĩtĩ angĩkorwo nĩ ĩkonekete na mabĩtia tũmacokie, hakuna shida. Mũcemanio wa mwanya wa amemba aya nĩ ũharĩirio kiumia gĩũkĩte nĩguo maheane mwerekera ũrĩa mekuoya. Nathiĩte Nairobi ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩagũcoka mũciĩ kana nĩ gũkũrutĩra mbia mũhuko o rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngariama gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Chairman, tiga njũrie. Tiga.